mambo ya projects za county, mimi nimekubaliana na viongozi wenu, governor, senator na MPs na MCS, nirudi hapa kwa mambo ya kufuatilia projects ya serikali, na wameniambia nirudi siku 2 hapa Nandi County. Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha? Mmenikaribisha? Sasa hiyo siku ndio tutaeleza vizuri what we are doing, what is complete, what is pending, and what we are doing to complete what is not complete. Ama namna gani? Atwarithia a ngari oro hamwe na bodaboda ni moritio gukorwo no menyereri munene riri twerekeire mambura-ini ma thigũkũ ya Christmas niguo gwithema na mitino ya barabara iria ikoretwo ikiongerereka o muthenya. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana andũ arĩa manakuruhanio kana gũkuĩra mitino-inĩ ya barabara, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA Paul Posh augĩte megũkorwo marĩ maitho barabara-inĩ ciothe na arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara mawatho ma barabara magũkorwo magĩthũrimwo werũ mbere ya gwĩtĩkĩrio gũcoka gũtwarithia ngari kana nduthi ciao. Ngina wa Wandirwa na riboti ĩno. Rĩrĩ namba ya andũ arĩa makoretwo magĩkua o muthenya kũrũmĩrĩra mitino ya barabara ithiĩte na mbere kwambatĩra. Matereba nĩ moritio gũkorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki na makĩria kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. Na kuona mambura ma thigũkũ ya Christmas marĩ hakuhĩ, rũhonge rwa kũnyabara wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA rugĩte rũgũkorwo rũrĩ maitho arĩa manyitĩkana makĩagarara mawatho ma barabara magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We wanted to do it to check especially the heavy commercial vehicle drivers and the public sector vehicles, the public transport sector vehicles. We wanted to have them retested, re-examined, so that we know, you are tested about 15 years ago, 20 years ago. We don't know what has happened in between. Maybe you have lost one eye. Now you are a mono-eyed person. You have other things have happened to your body, and you cannot be able. You have some maybe some lifestyle diseases, some chronic diseases that can affect your judgment as a driver. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NTSA Paul Posh, maabitha a rũhonge rũrũ marĩkoragwo wĩra mathaa mothe thĩinĩ wa icigo ciothe bũrũri-inĩ, muoroto arĩ gũtigĩrĩra namba ya mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura nĩ yacoka thĩ. Those who will go to festivities and start drinking and driving, the police and the officers from NTSA will be all over the roads day and night. We do not want to lose any life this time. We must stop these crashes. We must control the problems that are normally occur during this kind of time on our roads. Kũringana na rũhonge rũrũ, andũ matanyihĩire 4,000 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara mwaka ũyũ. Thirikari ĩkiuga mũbango wayo nĩ kũnyihia ikuũ ici na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gũkinyĩria mwaka wa 2030. We look forward to seeing if we can reduce that this particular time, the remaining 2 months or 1.5 months. If Kenyans can become more responsible, we can reduce these things. It takes you and I. It takes every person using the road, the pedestrian, the cyclists, the motorists that we are having on the road. If they all took responsibility and behaved responsibly, we will reduce these figures. Maya mokĩte rĩrĩ anyitĩte angĩ sekta-inĩ ya ũkui mathiĩte na mbere gũteta makiuga atwarithia a bodaboda nĩo macangagĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mĩtino ya barabara, makĩendwo onao gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Motorcyclists and the pylon passengers, they contribute about over 70%. And therefore, today, as we remember, we call upon all of us, every citizen of this country. We are all road users. We are pedestrians at any particular time. We are, we use bodabodas, we use vehicles. We call upon all of us to be careful. Usalama ikuwe barabarani na inaanza na mimi na wewe. It cannot work if we are not consciously putting in a lot of effort to consciously tell ourselves, our children, and anybody who works with us that we need to be safe on the roads. Hadwini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wandirwa.
Mwiroreri hau niho tugutirira mohoro maitu maithaa riri ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku andu aria handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩkauma Nyambura wa Mũcia. Tucemanie thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Our future light on the African sky. In all the kingdoms fall, our will rise on the African sky. Great is Nairobi, this is the vibes of one and all. The K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets.